Mũno maitho-inĩ maku, we ũthiũrũrũkaga kũrĩa mitandao-inĩ, kũrĩa YouTube, kũrĩa Facebook, nĩ njũĩ ndanamwĩkĩra na nĩ twarĩkanire COVID ya hũthahũtha nĩ ngũmũrehe mũthenya ũmwe wa mbere arie na anake, arie na airĩtu, arie na aciari. Na koguo no mbere ekĩte ũguo rĩ, ĩ tondũ nĩ twĩrigia na hau rĩ, nĩ wega twambe tũririkane na tũmenye testimony yake yahanaga atĩa tũgĩcoka gũka hau. Ũngĩingĩra kũrĩa Facebook twĩ live, Kĩgoco FM Kenya page, kũrĩa gwa Barũthi wa Thayũ page, ũngĩingĩra kũrĩa YouTube twĩ live, kũrĩa gwa Barũthi wa Thayũ YouTube channel, kũu guothe no ũtũrũmĩrĩre na ũgĩshare video ici nĩgetha ihote gũkorwo igĩkinyĩra andũ aingĩ. So mũgeni witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no wĩcirie nĩ mũthuri ũigana hĩndĩ gũkĩire wakati niĩ thimũ-inĩ ndaigua tarĩ gĩthingithia no mũndũ ũcio wĩna ngiri wakarĩ okay nderora rĩ ngĩthana wathiĩ gũcemania mũndũ ũkarigwo. Karibu sana Mr. Ken. Thengio mũno. Ũhoro atĩa? Nĩ kwega biũ. Rĩu nĩwamenya nĩwahũra kĩrĩa kombe. Nĩ Ngai. Rĩu mũndũ wĩna speaker yake rĩ, angĩaga kũmĩrora wega bass nĩ ĩkũmũtanga mũno. Na koguo Ken geithia mũthikĩrĩria wa Kĩgoco, reke akũmenye makĩria tũcoke rĩu twambĩrĩria. Wĩ mwega mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ken Kamau, mwanake ũrekeirwo mehia make nĩ Mwathani, mehia marĩa mamwe tũkwaria ũhoro wamo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima mũthenya wa ũmũthĩ na testimony yakwa. Nĩguo nĩguo. Rĩu ũmũthĩ ndĩraigua ĩkahana ĩtagwo tutor. So Ken, kwanyu nĩ kũ na ngwĩciria tũkwambĩrĩria o ũrĩa twambĩtie testimony ĩrĩa ĩngĩ, nĩgetha mũndũ ũrĩa tũrarĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ akorwo akĩmenya kĩhumo kĩa ndeto iria twĩ haha kwaria, mistake ĩrĩa yekĩkire wĩ mũnini, nĩgetha gũtuĩke nĩ ũkũingĩrĩra kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũkũgeria hihi kwaga gũthiĩ into details, but no nginya ũkĩhutie mĩena ĩrĩa main, tũngiuga main. Niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Nyahururu, hakuhĩ na handũ hetagwo ha Ngirigaca. Njiarĩtwo nĩ aciari erĩ, baba na mami. Baba etagwo Pastor Francis. Ũguo niĩ ngĩciarwo ndamũkorire akĩhunjia. Na nĩ akĩhunjagia wega mũno, mũhunjia o take. Nĩ tondũ ndarora ũrĩa ahunjagia andũ makarathimwo, andũ makaruta ũira makauga niĩ last Sunday pastor wahoera nĩ ndĩrathire na Ngai arahonia, maũndũ makwa marahingũka na ona ciama iraringĩka. Ũguo rĩu ona ciana ikĩũrio nĩkĩ irenda gũtuĩka, ũrĩa ciaugaga irenda gũtuĩka engineer, angĩ makauga marenda gũtuĩka ndagĩtarĩ, niĩ ndĩ harĩa ndaikaraga ndaugaga niĩ ngwenda gũtuĩka mũhunjia because ĩtagwo Mwea. Na Mwea nĩkuo ndonire akĩhingũra makanitha marĩ maingĩ mũno. Ahunjagia na ministry ĩtagwo Kenya Assemblies of God. Oh. Kenya Assemblies of God. Kenya Assemblies, KAG. KAG. Na kũrĩa ngwĩciria nĩ atũrutire maũndũ marĩ ma goro mũno, tondũ nĩ atũtwaraga kanitha mũthenya ũmwe agatwĩra tũgũtinda kũu tũkĩhoya, na tũkahoera maũndũ maingĩ mũno, na actually maũndũ marĩa maingĩ twahoyagĩra Ngai nĩ arĩ na tha mũno tondũ nĩ amahingagia. So nĩ twahotire gũkũra. Njiarĩirwo na airĩtu erĩ, nĩ ndĩ mũirĩtu ũmwe ũrĩa mũkũrũ na nĩ kũrĩ twin sister. So kũrĩa twathiaga kanitha tũgatinda tũkĩhoya mũthenya mũgima, na ngona maũndũ marĩa twahoyaga Ngai nĩ ahingagia. So relationship yakwa na Ngai ĩgĩthiĩ na mbere ĩkũrĩte mũno. Tũgĩcoka tũkiuma kũndũ gwĩtagwo Mwea, tũgĩũka Keno. Keno nĩ ũgĩthiĩ na Mũrang'a, na twagĩũka kũrĩa tũkĩhingũra ningĩ o kanitha ĩngĩ, na tũgĩthiĩ na mbere na kũhunjia. Ũndũ niĩ ndekaga kanitha nĩ ndahũraga keyboard, na ũhoro wa keyboard nĩ ũgũgĩũka tũkĩwaria handũ. Ũguo kanitha itũ niĩ nĩ niĩ ndarĩ the main keyboardist, na nĩ ndagĩkenagĩra ũhoro ũcio. Rĩu twĩ harĩa Keno Barũthi harĩa nĩho ũhoro wanjia. Of course nĩ harĩ tũmaũndũ tũingĩ ngũtigatiga, no reke tũ focus na harĩa Keno. Rĩu niĩ nĩ ndahĩtũka wega kĩrathi gĩakwa kĩa form gĩa class 8, na ndetwo cukuru wĩtagwo Kĩrwara Boys. Kĩrwara Boys wĩ harĩa Gatanga. Na ndathiĩ kũrĩa ngĩingĩra thĩinĩ wa Christian Union. Ndaingĩra thĩinĩ wa Christian Union rĩ, kuma first, form 1, ngwĩciria andũ nĩ maroraga makona mwanake ũyũ e kĩndũ enakĩo, tondũ nĩ ndathurirwo thĩinĩ wa ũtongoria wa Christian Union. Na ngĩgĩtongoria wega, ngĩcoka ngĩthiĩ form 2. Ndathiĩ form 2 makĩndua vice chairman. Vice chairman nĩ ta vice president, ũguo nĩ ta kuga ũtigĩtie tu gĩkĩro kĩmwe ũkorwo we nĩwe wĩ in charge ya maũndũ macio. Na ndĩ harĩa nĩ ndarĩirie anake aingĩ mũno, amwe nginya mũthenya wa ũmũthĩ tũcemanagia nao taũni kana kũndũ na kũndũ, makanjĩra he kiugo wanjĩrire hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũtongoria wa Christian Union, na kiugo kĩu nĩ kĩandeithirie nginya ũmũthĩ. Gũkagĩa nginya angĩ mokaga na issues cia aciari, angĩ issues cia mũciĩ. Niĩ na niĩ ta mũtongoria kana as a leader wa kanitha, ũrĩa gwagĩthiaga nĩ atĩ baba oka kũhunjia Sunday rĩ, ũgakora he maũndũ ma mũciĩ makinyire kanitha-inĩ, ũgakora rĩmwe acirika nĩ maranyarara mũhunjia, kĩ kĩ tũmaũndũ ta tũu. So kũhunjia kwa baba gũgĩthiĩ gũthũkĩte gũthũkĩte gũthũkĩte. Ũgwĩciria nyararagwo nĩkĩ? Tondũ ngwĩciria maũndũ ma mũciĩ nĩ makinyaga kanitha. Na ndingĩhota kũmenya makinyaga atĩa, no ngwĩciria makinya acirika nĩ marora makona maũndũ matarathiĩ wega. Na kĩrĩkano nĩ kiugaga mũndũ egũtuĩka nĩ egũtongoria ta kanitha ũguo, no nginya wambe ũrore maũndũ ma mũciĩ. Nĩguo nĩguo. Ndũgakorwo ningĩ ũrakĩhunjia maũndũ marĩa mũciĩ waku ũtaragĩka. So baba agĩthiĩ na mbere ũguo, nĩ akinyire handũ akĩona reke nyambe ndige kũhunjia, nĩ tondũ rĩu maũndũ ma kanitha nĩ marathiĩ ũguo magĩthũkaga. So akĩthiĩ kwĩ mũtongoria wake ũrĩa wĩ igũrũ rĩake, akĩmwĩra no ende replacement. So gũgĩethwo mũhunjia ũngĩ ũrĩa wokire kũhunjia kanitha ũcio wa Keno. Na gwagĩthiĩ ũguo, we nĩ akĩanjirie kũruta biacara, akĩona tondũ rĩu biacara ndĩkĩrĩ na limelight, andũ matirakorora mũno, we nĩ ũthiĩ ũgĩethe ciringi ciaku igĩrĩ ithatũ, kĩrĩa wonaga kĩinũkĩria family. So agĩtiga kũhunjia biũ na akĩingĩra thĩinĩ wa biacara. No rĩu gacagaca-inĩ yo rĩ, nĩ kwagĩire mbara cia mũciĩ, na ndirenda kuga mbara cia mũciĩ nĩ strange. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ irĩ tũmaũndũ. Nĩ mũthuri na mũtumia nĩ maikaraga ũguo makahĩngĩcana. Matiagaga gũcongoirana. Matiagaga gũcongoirana. No ngwĩciria ũndũ ũrĩa wa bata nĩ how to handle crisis, kana hĩndĩ ĩrĩa mwakĩhĩtania. Ngwĩciria gwitũ nĩ kwagire kaũndũ kau. Rĩmwe ũgakoraga nĩ manjia maũndũ ma gũcongoirana, ũkaigua rĩmwe ciugo nĩ cianjia gũthiĩ ũguo, na rĩmwe ũgakora nginya nĩ kũgĩire mbara ya physical violence. Ũndũ mwĩta ciana mũrona. Ĩĩ, ũndũ tũrona tũrĩ o hau, na gũtirĩ ũndũ ũngĩakĩhotire gwĩka mũnene. No niĩ tondũ nĩ niĩ mwanake thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo, nĩ he hĩndĩ ndaugire reke ngerie ũndũ. Mũthenya ũmwe nĩ ndakorire mami akĩhũrĩtwo hanini. Ndiũĩ kana nĩ hanini kana nĩ mũno, no nĩ ndakorire ga situation gatarĩ kega mũno. So ngĩtua tondũ niĩ ndĩ mwanake na nĩ ndaiguaga nĩ ndanjia kũneneha, nĩ ndaraiha wega. Ĩĩ, ndarora ngona baba ena icoka, niĩ ndiakĩrĩ, no ndakĩona ta ingĩhota gũgĩka ũndũ. Na ndarora ngona nĩ ndĩraruruma hanini ũguo, ingĩaria nĩ egũthikĩrĩria. So ngĩgĩthiĩ ngĩmwĩra mũthenya ũmwe hwaĩ-inĩ, ngĩmwĩra rĩu ndũkanagerie rĩngĩ gũgĩka ũrĩa wekire. Wĩkire tũtigũgĩtũra ningĩ maũndũ ta maya, nĩ hegũbataraga solution. So niĩ ndarora na kaũgĩ kanini karĩa ndarĩ nako rĩ, ngona ta baba ingĩmwarĩria nĩ egũtiga, mami nake ndĩmwarĩrie nĩ egũtiga. So ndanjirie na baba, no kũringana na maũndũ marĩa mekĩkire harĩa, ngĩona ũndũ ũyũ anga wĩ above me. Na ngwĩciria nĩ kũrĩ ciana nyingĩ iragerera maũndũ ta macio, na kaũgĩ karĩa kanini ndonire kuma handũ harĩa, nĩ harĩ maũndũ makoragwo me above us ta ciana, na ndũkĩrĩ na ũgĩ wa kũhandũ maũndũ macio. Very true. We wethe mũndũ ĩ mũkũrakũrũ wari, kana baba wanyu kana mamu wanyu, ona kana mũhunjia wa kanitha yanyu, nĩgetha akĩhandũ maũndũ macio. No we wĩ ta mwana na kaũgĩ kau gaku kanini, wahota gũthiĩ kũgeria gwĩka ũndũ end up gũkorwo wĩ ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire. Very true. So niĩ ndagĩthiĩ ndona ũhoro ũcio ndingĩhotana naguo, ngĩkiuga reke tũgĩthiĩ na mbere kũrĩa maũndũ maya mekumĩrĩra maumĩrĩra. Rĩu unfortunately, gũkĩaga school fees yakwa ya gũthomera kũrĩa Kĩrwara Boys. So ngĩrwo no nginya ngĩcenjio cukuru, ndwarwo cukuru ĩrĩa ĩtarĩ na marĩhi maingĩ, handũ ngũthoma itarĩ na maũndũ na issues. So ngĩgĩtwarwo thukuru ĩtagwo Karigoinĩ Secondary School. Arĩa moĩ Keno nĩ mekũmenya wega Karigoinĩ Secondary. Nĩ thukuru thaa ici wĩyũkĩrĩirie mũno. No nĩ ndaiguaga kuma cukuru wa extra county gũka cukuru wa day school, ta mwana wathomete akahĩtũka, nĩ ndaiguaga ta hatanathiĩ wega mũno. No ngĩkiuga tũtigũgĩtũra ningĩ hau na ndũngĩgĩtũra thukuru. So ngĩrora mĩaka ĩrĩ ĩrĩa yatigarĩte, ngiuga lakini ngwĩkĩra kĩo na nĩgetha ngĩhote kũrĩkia. Ũndũ ũrĩa wekĩkire nĩ atĩ kuma kũrĩa twaikaraga, kũrĩa baba agĩakĩte Gathũnũ, gũthiĩ nginya cukuru nĩ ciarĩ kilomita ta 5 ũguo. Na ndirenda kuga ũguo njuge nĩ ndathiaga mũno, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ magĩthiaga makĩria. No niĩ tondũ ndiakĩreretwo na njĩra ĩyo rĩ, thutha wa mĩeri ta 2 kana 3 ya gũthiaga cukuru kilomita 5 gũthiĩ thukuru, 5 gũcoka, barothi, nĩ ndahĩnjire mũno. Ti kuga ndĩrauga ndĩ mũtungu. Agũkũria tondũ rĩrĩ, angĩkorwo hĩndĩ ĩyo no ahĩnjire thaa ici rĩ, wakĩhanaga atĩa angĩkorwo ũhana ũũ thaa ici? Ĩĩ. Ndahĩnjire mũno na ngĩcoka ngĩira na nĩ ndakĩhanaga ũbani. Ngĩrora mahĩndĩ marĩa makora metagwo cheekbones nĩ maumĩrĩte o biũ. Ũngĩandorire nĩ ũngĩonire tarĩ mũndũ ũragerera maũndũ maritũ. Na unfortunately he ũndũ wekĩkire na watũrire wĩ kĩronda thĩinĩ wa ngoro yakwa, no Ngai nĩ akĩndeithirie at some point ngĩhona. Mũthenya ũmwe ngiuma thukuru rĩ, ngĩũka ngĩkora mami. Mami akĩndora ũguo, akĩnjũria kĩũria kĩarĩ kĩritũ. Akĩnjĩra, "Keni." Ũguo nĩ watuĩrwo cira rĩu? Nĩ ndatuĩrwo cira. Na cira wahana nĩ ta ndĩna mũkingo. Ndiũĩ gĩtũmi gĩa kuga ciugo icio, no ngwĩciria nĩ no concern arĩ nayo. No ngwĩciria kũringana na ũrĩa arutire ciugo icio nĩ ciandurire na njĩra nene mũno. Tondũ wa mbere, hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũndũ mũnene ndoĩ tiga class 6 twagĩthomete ũhoro wa reproduction system. Na rĩu ningĩ gũkiuma umĩra ũguo ngaigua andũ makĩaria tũmaũndũ. Gũtirĩ ũndũ mũnene ndakĩũĩ, no nĩ ndakĩmenyaga mũrimũ wa mũkingo kũrĩa ũkiumaga. So ũhoro ũcio ũkĩndura mũno na ndiahota hĩndĩ ĩyo. No o mũthenya ũtukũ nĩ ndeciragia ciugo icio, ngageria nginya kũhoya Ngai ko tangĩringa ciama iria nyonaga ũkĩringa ĩ, mũthenya ũmwe njũkĩre ndĩ mũtungu. Mwanake ũmwe akĩnjĩra, "Keni," ndigũthaka thaka naniĩ, no nĩ ndamĩoire serious. Akĩnjĩra, "Keni, ko ũtangĩka atĩrĩrĩ, ũtangĩthiĩ ũnyue maguta." Akĩnjĩra, "Andũ aya wonaga marĩ atungu rĩ, matunguhĩtio nĩkĩ? Ĩti maguta. Ko ũtangĩthiĩ ũnyue maguta nĩgetha ũtunguhe?" Nĩgetha ũtunguhe. Na ndathire barothi na ngĩnyua tũguta we. Aya. Ĩĩ, tũguta nĩ ngũnyua twa saradi, no ngĩcoka ngĩtahĩka. Thiĩ riko ngarĩa irio iria ciothe ciĩ hau, ĩngĩgeria gũtunguha, no gũtiakĩrĩ raithi. Na ngiuga ũguo, reke njuge atĩrĩrĩ, aciari arĩa mũrarera ciana thaa ici, rĩmwe he ciugo mwĩraga ciana cianyu, na rĩmwe no ũkorwo ndũrĩ serious kana ndũraire kĩronda thĩinĩ wa mwana waku. Na no nyende kwĩra aciari, please, rora ũrĩa ũrarĩria ciana ciaku, rora ciugo iria ũramera. Ndũgakorwo no kwanũka ũranũka ũkĩaragia ciugo na ndũramenya nĩkĩ ũramera, tondũ wahota kuga ũndũ ũgũtũra ũrĩ ngoro-inĩ ciao. So Kuma niĩ hau. Rĩu ndakĩrwo ciugo icio rĩ, ngĩkiuga Ngai ndeithia. Cia mũciĩ nĩ ciathire rĩu ithũkĩte biũ biũ biũ. Ũkaigua rĩmwe nĩ mararia maũndũ makauga we nĩ wĩkĩte ũna, we nawe nĩ wĩkĩte ũna. Na rĩmwe nĩ ndaiguaga maũndũ marĩa mararia nĩ maũndũ mariku mũno. Maũndũ wĩ ta mwana no ũrigwo nĩ kĩ gĩagĩtũma ũkĩigue ndeto ta icio. Na ndakĩrĩkia form 4, unfortunately magĩkinya handũ makiuga nĩ megũtigana. Rĩu situation ĩrĩa yarĩ mũciĩ rĩ, yarĩ ũthure either baba wanyu kana ũthure mamu wanyu, mwena ũrĩa ũkwenda gũthiĩ. Airĩtu aitũ makiuga mekwenda gũikara mwena wa rĩu niĩ ngiuma mũciĩ. Mami nĩ anjĩrire ciugo itarĩ njega. Andorire ũguo akĩnjĩra, hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩ arĩ na a lot of bitterness, no nĩ ndakĩhotire gũkĩ understand later. Akĩnjĩra, "Ken, no nyende ũbuate thoguo kũu athiĩte, tondũ athiĩte gwĩka maũndũ ma marĩa ma waganu, na ũgĩcoka, tondũ nĩ mũgoka kũnjetha, ũgoka wĩ kĩimba na wĩ thĩinĩ wa ithandũkũ." Ciugo icio aciaririe arĩ mũrakaru mũno, na niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndaturirwo mũno. Na gũtirĩ mehia wĩ namo we? Niĩ ndirona ta ndarĩ na mehia, no ngwĩciria nĩ tondũ wa kwaga gũ choose mwena wake. Nĩ onaga ta ndĩna matharau, na nĩ onaga rĩmwe ta Ũmũnyaraire. ndĩmũnyaraire. So niĩ ngĩkiuma mũciĩ na marakara maingĩ mũno. Ngĩthiĩ gũkĩanjia mũtũrĩre. Ndathiĩ ngĩikara na arata erĩ atatũ ũguo, no ndiũĩ ndũngĩkĩhota ningĩ gũikara kwa andũ mũno. Andũ rĩmwe nĩ manogaga nĩwe. So ndarora ndona ndikũhota mũno gũikara na andũ. Ndathire kũndũ gwĩtagwo Thĩka, na ngĩthiĩ street cia Thĩka, na ndathire gũkoma kĩbanda-inĩ. Na rĩngĩ no ũrie, "Kendi, ũngĩhota atĩa gũthiĩ gũkoma ibanda-inĩ?" No reke ngĩkwĩre, barothi, rĩmwe mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, sometimes kĩrĩa kĩmataga, you just need peace of mind. No ũrare mũtaro, no ũrare handũ thĩ, no as long as wĩna peace of mind, makũu nĩ ũgũthiĩ. So niĩ ndathire gũkoma Gathĩka na gũgĩceracera ũguo na arata ũguo Thĩka, na kũu nĩkuo nda introduce kũrĩ maũndũ mathũkirie mũno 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 mũno. Ũndũ wa mbere ũrĩa nda introduce kũrĩ nĩ ndawa cia kũrebia. Na nĩ ndirikanaga njĩra, he kanyamũ ũngĩhũthĩra haha gagũteithia ũriganĩrwo nĩ maũndũ macio ũragerera, na gegũkũiga handũ hega. So niĩ ndagucia bangi rita rĩa mbere, ngĩkorora ũru mũno. Ai, anake arĩa magĩtheka mũno, makĩnjĩra, "Rĩu we ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũ fit in kana nĩ ũrenda gũtwaranaga na ithuĩ, no nginya ũkorwo wĩ mũndũrũme, ti ũkagucagia bangi rita rĩmwe ũkanjia gũkorora ta wĩna TB." Rĩu nderwo ũguo rĩ, ngĩanjia kũhang'ania na rĩrĩ, niĩ ndĩrenda andũ mangĩni accept, nĩ atĩ ngĩka. So ngĩkĩruta kũnyua bangi na ngĩkinya handũ ngĩona nĩ ndamenya, no ngĩrora nyamũ ĩyo ngĩona nĩ ĩgũthũkia mũno, tondũ nĩ ndarorire he mũthenya ndathiaga gũkĩra bara. Ngĩkĩra bara ngĩona ta angĩangũthire. So ngĩkĩona nyamũ ĩyo anga nĩ ĩgũthũkia, na ndiagĩthiaga Thĩka gũthũka, ndathiaga kwetha mũtũrĩre. Kwĩ ta mũthuri wĩtagwo Eli John, he rwĩmbo ainaga, oigire ateng'eririo nĩ kana agĩthiĩ ta nyagathĩ. Hĩndĩ ĩngĩ ndiũĩ kana nĩ ngui onire, atĩ agĩciria nĩ tũnyoni twagambire, agĩciria nĩ gwĩtanĩrwo, agĩtwara borithi. Rĩu ngĩkĩona bangi ndikũhotana nayo. Rĩu ngĩrwo atĩrĩrĩ, ngĩkorwo bangi no aremwo nĩyo rĩ, ndũngĩkĩremwo nĩ njohi ko kĩrĩ mũndũrũme wa thaa cigana? Njohi ũgũkĩremwo nĩyo atĩa? So thiĩ ngĩanjia kũ introduce harĩ njohi, no rĩu makĩgũraga njohi iria cia goro, no niĩ ndiakĩrĩ na mbia. So ngĩrwo handũ ha njohi icio cia mbia nyingĩ rĩ, nĩ harĩ handũ tũngĩkuonia. Gĩthiĩ ũguo, no to ũrathiĩ handũ hetagwo Biafra, he handũ tũgũkuonia harugagwo njohi, na ngirathi ĩmwe yendagio ciringi 15. Na reke ngĩkwĩre, gakirathi kau gũkanina kwarĩ wĩra mũnene mũno, tondũ wakoraga arũme makomete kũu thĩ manyuire ya magũithia mũno. So ngĩkĩnyua njohi ĩyo for some time. Mo metagwo makabũ. Ĩĩ, anake a thikũ ici marameta manyamũ macio. Ĩĩ, ngĩkĩona nyamũ ĩyo nĩ ĩgũthũkia, tondũ nĩ ndanjirie kũigua gũtirathiĩ wega. So ngĩkĩona ndigane na njohi. Nda introducirwo into maũndũ mangĩ matarĩ mega ona hanini. Ĩĩ, mũthenya ũmwe rĩ, ngĩũka ngĩrwo atĩrĩrĩ, o anake aya tũracera nao makĩnjĩra, "Keni, twakũrora rĩ, ĩ twakũrora na maitho ma ũmwĩrĩ, ti ma kĩroho rĩu, maya nĩ ma ũmwĩrĩ." Makĩnjĩra, "Twakũrora nĩ tũrona ndũrĩ mũcong'i mũno ũguo, he kawĩra tũngĩkũ introduce na no gagũteithia ũhote gũ survive." Ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ ũrarutwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũcong'i mũno rĩ, ũngĩkorwo ũrĩ wĩra Ũndũ ũrĩkũ? wa sales. Ĩĩ, no nga wa sales kana ũtangathi. Rĩu ngĩkĩona rĩu TV-inĩ. Ĩ, TV-inĩ. Ngĩkĩona rĩu mũtũrĩre anga nĩ ũgũkĩagĩra, but unfortunately ndathire ngĩintroducewo harĩ andũ metagwo sugar mummies. Sugar mummies nĩ atumia. Atumia akũrũ gũgũkĩra, amwe nĩ single mothers, na nĩ single mothers tondũ angĩ nĩ kũraga moragĩte, sorry, moragĩte athuri ao, na angĩ nĩ maũndũ matiganu mekĩte. So ngĩrwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũrabatara rĩ, nĩ wĩhotete. Ngiuga kwĩhota na njĩra ĩrĩkũ? Ngĩũrio, ũngĩheo wĩra no ũrute wega? Ndiakĩmenyaga nĩ atĩa gwakĩragwo, no ngĩkiuga nĩ ngũkĩhota. But unfortunately ndathiĩ kũrĩa ndagĩtwarirwo, ngĩkora nĩ mũtũrĩre wa gũthiaga na andũ aya na kũhingia mabataro mao ma Magakũrĩha. kĩũmũrĩ. Ĩĩ, magakũrĩha. Amwe nĩ megũkũhe handũ ha gũkoma, to gifts. Niĩ kĩrĩa gĩathũkirie hakiri, na nĩ hoyagĩra andũ arĩa nini, ndarikana ndagũrĩirwo thimũ ya Samsung. Ĩyo nĩyo yarĩ token yakwa ya mbere. Ngĩrwo nĩ wagĩka wega, nĩ waruta wĩra mwega. Ngĩgũrĩrwo thimũ yarĩ ya Samsung. Hĩndĩ ĩyo twahũthagĩra tũthimũ tũrĩa twarĩ tũceke. No rĩu thimũ ĩno ndagũrĩrwo barũthi nĩ ĩrĩa twĩtaga QWERTY keyboard. Nĩ ĩrĩa ĩna batoni ciĩbangĩte raini. To nginya ũhihinye 5 maita 3. Ndakona keho karĩ kahana kaũndũ wĩ kena tũbatoni tũhana tarĩ ga computer, O tarĩ ga nĩ keyboard ũguo. wothe hau. Ndũrabatara kũhihinya 5 maita 3 nĩgetha ũhihinye ero. Ndakona. So ai ndacenjia. Na ngĩkĩona nĩ ndakena. Coka ngĩanjia kũheo tũbeca tũnini tũnini haha na harĩa. So ngĩkĩona a way of surviving. No rĩu rĩ, andũ nĩ maroraga kamũtũrĩre kau makona tarĩ kamũtũrĩre kega. But let me tell you the truth. Arĩa matoĩ na arĩa no okorwo nĩ marĩ meciria maũndũ maya, ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ this is not a good place. Tondũ andũ aya ona waigua nĩ marĩ demands ingĩ twĩtaga unnatural. Unnatural nĩ kuga atĩrĩrĩ, ti ta iria ciagĩrĩire. Ũrora ũguo ũkona ũndũ ũyũ aca. Ndũrĩ na ũngai. Ndũrĩ na ũngai thĩinĩ waguo. Ona ũkarora ũkona ona caitani rĩ, haha anga onake ndangĩwenda. Ndarĩ ho. Haha ndarĩ ho. Rĩu ũndũ ũcio ũgakĩritũha. Rĩmwe nginya nĩ megũkwĩra, ĩhĩ, ũmũthĩ tũtirenda ũgitĩri. Ũmũthĩ ndĩrenda tũgĩteithania hatarĩ ũgitĩri. Na rĩu unfortunately amwe ao nginya nĩ arwaru. Matirĩ hau nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Marwarire tene. Rĩu we wageria kuga ĩhĩ niĩ ũguo ndiũĩ kĩ kĩ kĩ, amwe nginya nĩ megũkũrutĩra mũcinga. Because amwe ao they are very rich. Mbeca ti thĩna kwao. Thĩna wao nĩ maũndũ macio marenda. Makũrĩhe. Ĩĩ, makũrĩhe. Rĩmwe ona nĩ egũkwĩra ũgerie ume hau. So we warora ũguo ũkona aca haha rĩ. Na rĩu na mũndũ ũmwe kana nĩ aingĩ kana ũradeal na ũmwe hĩndĩ ĩyo? Ũkũ deal na ũrĩa ũragũteithia. That is the truth. Nĩ harĩa handũ ũgũthiĩ wone mũndũ nĩ ta mũrateithania, nĩ ũrahota gũikara mũtũrĩre ũtarĩ mũru. Ũgagĩkorwo nake, no nĩ mũgũkinya handũ mũhĩtanie. Nĩ tondũ wa demands icio ciao itarĩ natural na hanini. So ndakorwo kũu mĩeri ĩigana ũna ngĩona aca gũkũ ti takuo. Gũkũ ndiĩhota. So nĩho ndaumire Thika. Na kuma ti raithi. Nĩ ta ũrĩa maragia ũhoro wa Mombatha. Makauga kũingĩra nĩ raithi. No kuma ngwĩciria nĩ ũritũ. No Ngai nĩ akĩndeithirie ngĩhota gũtigana na maũndũ macio. Rĩu ndatiga thiĩ kũ? Ndatiga thiĩ kũndũ gwĩtagwo Dandora Phase 5. Na njĩtĩkĩrie njuge this time I am 17 years old. Na okay, tondũ ũtanathiĩ Dandora rĩ, wa nĩ wauma na mbeca ciĩna mũtwe? Na nĩ ta caitani ũrahũthĩra andũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na nĩ njũĩ nginya kũrĩ airĩtu me thĩinĩ wa maũndũ macio. Ũkahenio, we ũkahenio nĩ arũme. Ĩ tondũ nĩ gĩthuri kĩna mbia, kĩna ngari njega gũkĩra anake a rika rĩaku. So ũgakĩona nĩ ũgũgĩthiĩ nao. Tondũ nĩ egũgũtwara handũ ũkĩrĩe ngakũkũ, rĩngĩ ũkĩrĩe Ũrĩhĩrwo kanyũmba. Ũrĩhĩrwo kanyũmba, waru cia gũkarangwo. Ĩ warora kamũtũrĩre kau ũgagĩthiĩ ũgakĩanjia gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ũcio nĩ ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo Dandora Phase 5. Ndĩna mĩaka 17. Niĩ ndathomire ndĩ mũnini. Tondũ ngĩrĩkia kĩgeranio gĩakwa gĩa form 4. Ndarĩkirie ndĩna mĩaka 16. Ndacokire gwĩka birthday yakwa ya mĩaka 17 later. So hĩndĩ ĩno ndathiĩ Dandora rĩ, ndĩna mĩaka 17. Ndathiĩ kũrora wĩra ũrĩa ũngĩ ingĩruta wa gũtwarithagia nduthi. But now the challenge nĩ rĩrĩ. Nũ ũgũkũhe nduthi yake? Wa mbere ndũrĩ gĩbandĩ, wa kerĩ ndũrĩ license. Nũ ũgũkũhe nduthi yake ũtwarithagie? So niĩ ngĩthiĩ he mũrata twaikaraga nake kũrĩa, nĩ cousin. So ngĩthiĩ ngĩmũhĩngĩca, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, "My cousin, ndĩrenda gũikara nawe wiki 3, he survey ndĩrenda gwĩka nda gũkũ." Now niĩ kũhota kũmũhenia nĩ tondũ wa rĩrĩ, niĩ anjũĩ ndĩ ta mwana wa mũhunjia, na oĩ bamĩrĩ yathiaga wega yatheremaga. So maũndũ maya mothe mekĩkĩte gũtirĩ ũndũ ũmwe arame Aramenya. Aramenya. So ngĩkĩmwĩra niĩ ndoka gũkũ nĩ ngwĩka survey ya thikũ cigana ũna, njoke nĩ ngũgĩcoka na nĩ ngoka gwĩka biacara. No rĩu rĩ, ciugo iria ndamwĩrire rĩ, 3 weeks later nĩ arona itiratwarana, tondũ mwanake ũyũ wa mbere ndaga kũmũtigĩra mbia cia kũrĩa ndararĩa, wa kerĩ ndarĩ maũndũ areka we, no kuma arauma agacoka agacoka hwainĩ ahana kũhũrĩka. Akĩnjĩra, "Rĩu Ken, kĩrĩa ũgwĩka nĩ wethe wĩra, wethe wĩra ũrĩhage nyũmba na ũkegũragĩra irio ciaku." Ngĩkiuga rĩu nĩho rĩu ngũkĩanjia ũhoro wa gũtwarithagia nduthi. Rĩu kĩrĩa ndekaga, tondũ nĩ arĩ na nduthi atwarithagia mũthenya, ndetagĩrĩra ũtukũ thaa 6, hĩndĩ ĩrĩa ndaigua nĩ akomete ang'orota wega, ngoya cabi cia nduthi yake, ngathiĩ kũrĩa kĩanda, ngakia nduthi itekũrurumia, ngamĩkĩra oni, ngacoka ngamĩtia haraihu makĩria nĩgetha yaruruma ndakagerie gũkĩra aigue. Mũndũ wĩna gatuthi kana gakari, ngwĩciria nĩ ũmenyaga ngari yaku ũrĩa ĩrurumaga. Ũguo ona ĩngĩruruma nĩ ũkũmenya nĩyo. So ndamĩtwaraga haraihu nĩgetha yakĩruruma ndagakĩmenya. Ngagĩthiĩ kũrũra kuma Dandora Phase 5, ngathiĩ nginya Kayole, thiĩ gwetha andũ ingĩkua ũtukũ mũndũ andĩhe. Na rĩmwe nĩ ndonaga customer, rĩmwe ngaga, no ndiakĩaga rĩmwe gũkinũka na ciringi 50, rĩmwe 100, igakĩndeithia gũgĩ gũgĩ Gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Rĩu one day ndĩ kũrĩa Dandora rĩ, unfortunately ũtukũ he mũthenya ndathiaga Kayole kũgĩra gũthiĩ kũrora kana nĩ nguona customer. Thutha wakwa ngĩona ngari njirũ. Ndaroreire na side mirror ĩno ya nduthi, ngĩigua mauga, ngĩigua andũ makiuga, "Simama ama tupige risasi." Ngĩrigwo no ndakĩhĩtĩria coke, ngĩrigwo rĩu nĩ atĩa gũthiaga gũkũ. Ngĩkiuga ndũgame. Ndarũgama rĩ, haya maroka makanjĩra, "We ni nani? Leta license, leta ID, unafanya nini usiku?" Rĩu ngĩgeria kũmera, "Ĩhĩ, niĩ nĩ wĩra ndĩrageria kũruta." No rĩu maranjũria atĩrĩrĩ, "Ũraruta wĩra wa gũtwarithia nduthi, ndũrĩ gĩbandĩ, ndũrĩ license, ũrakua andũ atĩa?" Ngĩgeria kũmaerethera, ngĩgeria kũmaerethera, makĩnjĩra, "Rĩu we ũhana anake maraiya ũtukũ gũkũ Dandora, na maiya marora na nduthi makagera tũcocoro tũrĩa ngari ĩtangĩgera, na we tũrona ta wĩ mũici." Hai, niĩ hau nĩho ndahoire ngĩeta, tondũ rĩu kũringana nao niĩ ndirĩ license, ndirĩ, ndiagĩrĩirwo gũkorwo nja ũtukũ. No rĩu ũmwe wao akĩnjiguĩra tha, akĩnjĩra, "Wewe rudi nyumbani, enda usome, wache hii mchezo uko nayo." Akĩnjĩra, "Tondũ gũkũ tũgũithĩtie anake aingĩ mũno, na twakũgũithia gũtirĩ mũndũ ũtũragia, to we are able to, nĩ tũhotaga gũthondeka mũndũ akamenyeka nĩ arĩ mũici." So akĩnjĩra, "Ĩka wega, thiĩ." So niĩ ndĩ kũrĩa ndona ũhoro ũcio, ngĩona gũkũ ndingĩhota gũikara. Na nĩho Ngai ahingũrire mũrango warĩ mũnene mũno. Gũkĩgĩa mũhunjia wahingũraga kanitha Thĩka, na kanitha ĩyo nĩwe warĩ, nĩwe wainithagia, nĩwe wahunjagia, agathondeka ikĩ, agekĩrania macini na agetia sadaka na akamĩtara. Nĩ tawe wekaga maũndũ macio mothe. Rĩu ngĩconnectwo nĩ mũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Ũka ũmũteithie kũhũra keyboard, ndarĩkwagĩra 230 ũguo." So ngĩcoka ningĩ Thĩka, no Ngai nĩ mwega, ndiagĩcokire gwĩka maũndũ marĩa. Mũhunjia ũyũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na Ngai amũrathime mũno, etagwo Pastor Karanja, akĩnjĩra, "Niĩ nĩ ndĩkuheaga handũ ha gũikara, nĩ ndĩkũheaga irio na nĩ ndĩkũheaga nguo. Wĩra waku nĩ o kĩroko ũgokĩra tene, ũgathiĩ kanitha, ũkahingũra kanitha, ũkamĩthambia, ũkahura itĩ, ũgekĩrania macini, ũkahoithia kĩroko, ũgacoka ũgatinda kuo nginya thaa 7. Thaa 7 nake agoka akahunjia lunch hour, agathiĩ, agacoka agoka kũhunjia hwainĩ." So that period nĩ yandehire hakuhĩ mũno na Ngai, na relationship ĩrĩa ndarĩ nayo tene na Ngai, ngĩona rĩu nĩ yanjia gũcoka, na nĩ ndanjia kwĩhoka Ngai na njĩra nene. Ĩĩ. So ndĩ harĩa rĩu Ngai akĩanjia, ngĩigua rĩu nĩ twanjia gũ connect wega na Ngai. Na nĩho mũrango wakwa wa kerĩ wahingũkire. Mũthee hĩndĩ ĩno rĩ, ambĩte agathiĩ kũndũ gwĩtagwo Namibia. Agĩcoka rĩ, agĩũka na agĩetha mũtumia wa kerĩ na akĩhikia. Rĩu nĩ atigire kũhunjia biũ. Agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wetĩtwo cukuru ĩrĩkũ warĩkia form 4? Ngĩmwĩra ndetĩtwo Kenyatta University, no rĩu ndingĩakĩhotire gũthiĩ na mbere tondũ ndiakĩrĩ na mbia, ndiarĩ na mũndũ wa gũthomithia. Akĩnjĩra rĩu nĩ ngũgũtwara thukuru, thiĩ ũ register, ũkĩanjie gũthoma. Na ngĩcokeria Ngai ngatho mũno. No rĩu rĩ, niĩ ndeciragia rĩu kũingĩra university rĩu nĩ ndaumĩra thĩna-inĩ. Mũtũrĩre waku wa thĩna nĩ wa wĩra. Maũndũ rĩu nĩ manjia kwagĩra. But unfortunately rĩ, harĩa anga caitani nake no anjethaga. Na reke njuge ũũ, rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa wĩna purpose nene thĩinĩ wa mũtũrĩre, caitani nĩ ageragia gũkũgereria maũndũ maritũ. Rĩmwe caitani nĩ ageragia gũkũ discourage. Ũgakora rĩmwe nĩ ũragerera maũndũ maritũ. Ũtũraga wĩ maũndũ ũragerera maritũ. Tondũ rĩu ndĩ kũrĩa KU rĩ, mwaka wa kerĩ rĩ, ngĩanjia kũgĩa accident. Accident yakwa ya mbere rĩ, ndaumaga kũndũ gwĩtagwo Naivasha. Njoete gakari ka mũrata karĩ ka haya. Ngĩũka ngĩgera njĩra ya Limuru rĩ, ngĩkora nĩ hĩndĩ bara yathondekagwo. Kũgũrũ gwakwa kwa ngari gwa thutha rĩ, gũkĩbasti. Kũbasti ngari ĩkĩroll ĩkĩroll ĩgĩathondekirwo nĩ insurance. Na ndiamenyaga maũndũ maya mothe ngĩoya ngari ĩyo. So ĩkĩndwara loss ya 150,000. Hĩndĩ ĩyo ndirĩ na mbia. Hĩndĩ ĩyo bado ndore ndĩraikara o kwene. No Ngai nĩ akĩndeithirie ũhoro ũcio ũkĩhota gũcotwo. No nĩ ndaikarire for some time itarĩ ndĩra recover from that accident. Accident yakwa ya kerĩ na nĩyo yarĩ nene mũno. Na nĩyo yandeithirie rĩu gũtua matua mangĩ ndatuire. Ndakĩraga handũ along a zebra crossing, arĩa moĩ Thika Road he handũ hetagwo bypass. Ndakĩraga ngĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa taũni. Gũkĩgĩa mũtwarithia wa ngari, arĩ mũtumia, ndiũĩ nĩ ihenya rĩakwa athiaga. Ũngĩrora ũrĩa makoragwo mathondekete bara, hakoragwo na bump mbere, alafu zebra crossing. Ũguo nĩ kuga we ũratwarithia ngari, ũkwamba wone bump, ũcoke rĩu nĩgetha wone zebra crossing, ũreke ũrĩa ũrahĩtũka ahĩtũke. Mũtumia ũyũ okire na ihenya mũno, akĩrũga bump na ngari yake, agĩũka akĩngora ngĩkũra, ngĩkĩra bara, akĩngũtha, ngĩgwa thĩ. Rũgamĩra hau twambe tũrĩhe mbiru cigana ũna tũrũge ithaa tũrĩ na mweke wa gũkorwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte thutha wa testimony ĩno. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũrĩhe mbiru itiganĩte. Wĩ mwega mũthikĩrĩria wakwa. Kĩrathimo kĩa mbere kĩrĩa mwathani ambaga kũhe mũndũ nĩ mũgũnda, na nĩkĩambire kũhe Ibrahimu. Koguo rĩu nĩkĩo ndoka nĩgetha ngwĩtĩre Ng'arua Heights Phase 2. Ũyũ nĩ mũgũnda wĩ kilomita 8 kuma Kĩnamba na kilomita 6 kuma Thobiri. Mũgũnda ũyũ ũng'ethanĩire na Laikipia Conservancy na mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ na Nyahururu. Twakwenderia 50 by 100 na 80,000 ũkĩrĩha cash, na wenda kũrĩha oro kahora ũkarĩha deposit ya 40,000, icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Mũgũnda ũyũ wĩna maĩ na thitima na wĩna ready title deed. Koguo nĩ tũrakwĩra atĩ na open day, na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira mweri 3. Koguo hiũha hiũha narua ũke wabici citũ Gatkin Complex goroba ya kerĩ wing B, kana Thika Victory Plaza kwa Maji Stage Kagudo Road, kana Midi opposite Shell petrol station. No tũhũrĩre thimũ o rĩu na nĩ tũkuoya nĩ 0701 82 82 82, 0701 82 82 82, kana 0725 933 308. Maono Lads Limited, Papas with the test. Nĩma Jehova nĩekĩte maũndũ manene, na nĩkĩo ithuĩ Maryland rĩu tumagarĩte nginya Nyahururu town, tũgakũrehera buroti thiagĩ thiagĩ cia 50 by 100. Buroti ici irĩ kilomita 6 kuma Nyahururu town, barabara ya gũthiĩ Nyĩrĩ, na kilomita 2 kuma Salama Shopping Center na Salama Polytechnic ũgerete Eden Avenue. 50 by 100 nĩ 190,000 shillings. Andũ a mbere 100, bei nĩ 150,000 shillings only, deposit nĩ 50,000. Warĩkia kũrĩha ĩyo title, nakuo kuna mũgũnda ũgatwarwo hatarĩ marĩhi. Tũcerere Mountain Mall, Thika Road, third floor, igũrũ rĩa Naivas Supermarket, kana ũhũre thimũ 0704 88 2222, 0704 882222. Nĩma Jehova nĩ mũnene. Ulimwengu mzima umekumbwa na nyakati zisizokuwa na uhuru. Tunafaa kukumbuka ya kwamba kila binadamu anapaswa kuishi maisha marefu na yenye afya njema. Katika Lotto Foundation tumefanya kila tunachoweza kusaidia Wakenya wenzetu. Umetuwezesha kutoa msaada wa vifaa vya kunawa mikono ili kusaidia wananchi kupambana na COVID-19. Pia tumeungana na Total Care Box Africa Trust katika usambazaji wa bidhaa muhimu kwa akina mama na watoto wachanga. Pia tulishirikiana na Beyond Zero Medical Safaris kuwapelekea wananchi huduma bora za afya mashinani. Asante kwa usaidizi wako kutoka mwanzo hadi sasa. Umeweza kuchanga zaidi ya shilingi milioni kwa miradi tofauti kote nchini. Aya nĩ thaa 2 ĩhandĩte wega na ndagĩka 3 mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgoco FM. Twĩna Ken Kamau thĩinĩ wa Testimony Monday, na tũkũ tũgĩthiĩ na mbere nake oro rĩu. Nyambe ndĩhe mbiru ĩrĩ haha, na no wega gũkũririkania atĩ we wĩ live kũrĩa mwena wa Facebook nĩ wega ona makĩria, na we ũtarĩ na radio app ya Kĩgoco, ngwĩciria no ĩgũteithĩrĩrie mũno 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 makĩria. Ũkorwo wĩ handũ hataranyite wega, wĩna radio app ya Kĩgoco FM Kenya, nĩ raithi makĩria gũkorwo ũgĩtwamũkĩra. Ũgũthiĩ kũrĩa gwa Play Store, mĩ download thimũ-inĩ yaku, nĩ gũkorwo ũkĩhota kũrũmĩrĩra tabarĩra itiganĩte iria irĩ gũkũ gwa Kĩgoco. Ndĩrenda gũkũhe ndeto njega kuma kũrĩa kwa Maryland, ĩ thĩinĩ wa mũgũnda wao mũgeni mũno ũrĩtwo Eden Green. Ũyũ nĩ mũgũnda ngũrire, ndirenda ũrwo nĩ gacunjĩ ka mũgũnda ũyũ, tondũ ũyũ nĩ mũgũnda andũ arĩa mekũgũra kuo megũtũra maũrĩagĩra ta kothi. Ndoiga ũguo tondũ nĩ kũndũ gũthaka mũno mũno mũno. Tĩri wa gũkũ nĩ very fertile, tĩri wa gũkũ nĩ mũnoru wega mũno. Kũndũ gũkũ no ũhande gĩbũga, no ũhande manyeni, no ũhande kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũngĩenda. Ũngĩenda kũhanda broccoli, ũhande mbembe, mboco, minji, kĩrĩa gĩothe we ũĩ kĩmeraga nĩ gĩgũkũra gũkũ. Wega wa mũgũnda ũyũ nĩ atĩ wona woka, ndũrabatara atĩ gũtinda ũkĩwĩka maũndũ maingĩ. Mũgũnda wĩnoreire guo mwenyewe, na indo iria ihandĩtwo gũkũ, tondũ gũkĩrĩ kũmwe kwĩhandĩtwo mbembe, nĩ ũkuona ũhana green. Mũgũnda mũthaka mũno makĩria, ũrĩ kilomita 6 kuma Nyahururu town, barabara ya gũthiĩ Nyĩrĩ, na kilomita 2 kuma shopping center, Salama Shopping Center na Salama Polytechnic, ũgereire njĩra ĩrĩa ya Eden Avenue. Project ĩno ĩretwo Eden Green, nĩ ya 50 by 100, ũkenderio 190,000, no andũ a mbere 100 mekorwo makĩenderio thogora wa ciringi 150,000. Ũguo hiũha ũkorwo ũrĩ gatagatĩ ka andũ aya mbere 100, wĩgwĩre mũkahoro wa kũhonokia ciringi 40,000, o ũguo mbeca baribari. Rĩu wona woka ũkorwo ũrĩ gatagatĩ ga cigana ũkũgũra 150,000. Deposit nĩ 50,000. Warĩkia kũrĩha, ũkanengerwo title deed, tondũ wĩ tayari no transfer ĩgwĩkwo, wĩ ũnengerwo title yaku. Now kuona mũgũnda ũyũ ũgatwarwo free mũthenya wa Saturday ĩno ĩroka, nĩguo gwakorwo na open day. No nĩ wega theria hau njuge atĩ nĩ kũrĩ na 2,000 ũgũkorwo ũgĩtũma, na 2,000 icio rĩ. No ikorwo ci cia kuonania seriousness ya mũndũ ũrĩa ũrathiĩ site visit kana open day. 2,000 wona twakinya kũrĩa na wona mũgũnda na wakenio nĩguo, wa book 4,000 igakorwo igĩ transfer thĩinĩ wa mũgũnda waku, ũguo igakorwo ikĩnyihanyihia mũrĩhĩre waku tondũ igakorwo igĩ transfer kwĩ mũgũnda. Na wanyita ũhoro ũcio, Saturday nĩwe ĩroka, angĩkorwo nĩ wĩ ũmwe wa arĩa marenda 822 22 0704 88 22 22 0704 88 22 mall, ũthiĩ ngoroba ya gatatũ, room number D31, igũrũ rĩa Naivas Supermarket. Nĩma Jehova nĩekĩte maũndũ manene na Maryland, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na 2:07 atarĩ kũrĩa marĩgu, tondũ ndĩrona twĩna ndagĩka nini mũno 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 ta 15 gũkorwo tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie. Mũndũ ũgwĩtwo Ken Kamau, nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria Testimony Monday. Good, tũcokererie bwana Ken na nĩ tũgũgeria kũhĩkahĩka kweci nĩ gũthiĩ ũhĩkĩte na ihenya mũno nĩgetha tũhote gũkaba, twĩna ndagĩka nini mũno makĩria. Nĩma nĩma. Na twĩ live kũrĩa Facebook na YouTube, caria Barũthi wa Thayũ na Kĩgoco FM Kenya. Okay. So harĩa accident rĩrĩa ndagĩa ndĩ harĩa ngĩkĩra bara rĩ, bypass. Yarĩ ĩ harĩa bypass. Yarĩ accident yarĩ nene mũno tondũ nĩ yatigire ndatihio mũno mwĩrĩ wakwa na ona ankle, ankle nĩ gathũng'wa kũgũrũ gwakwa kwa ũrĩo gagĩthũka biũ. So ndekorire ningĩ kĩrwo plaster kũgũrũ. No rĩu ndĩ kũrĩa ngĩrwo atĩrĩrĩ, no nginya nyambe thiĩ borithi nyandĩkithie statement nĩgetha ũhoro wa insurance ũkĩhote gũgĩfollow. But unfortunately ndathiĩ kũrĩa borithi Ruiru ngĩkora ũhoro nĩ ũgarũrũkire. Mũndũ ũrĩa ũkũngũthĩte rĩ, athire etha kĩndũ agũtha ngari yake na thutha. So statement ĩrĩa andĩkithirie kũrĩa rĩ, andĩkire we nĩ kũgũthwo agũthirwo, ndarĩ mũndũ arĩ agũtha. So niĩ cira wakwa ũkĩũrĩra ũguo. No wakinyire mbere borithi. Nĩwe wakinyire mbere borithi. Na ta ũrĩa gũgĩtuĩkaga, wakinya mbere nĩwe ũthikagĩrĩrio. Ĩĩ. Na hau nĩho ndagĩire a big burden thĩinĩ wa ngoro yakwa, ngĩĩra niĩ Ngai wandeithia kanya kana waheo gaturwa rĩ, wĩ mũborithi, wĩ mũnene Ũkarũmĩrĩra. handũ, ĩĩ, ũkarũmĩrĩra nĩgetha tũhote gũgĩthondeka mũtũrĩre, mĩtũrĩre ya andũ ona bũrũri ũgĩtuĩke bũrũri mwega. Na ndĩ ndacokire ona ngĩgĩa accident ĩngĩ, no Ngai nĩ andeithirie thutha wa accident ĩyo ya gatatũ, maũndũ macio magĩthira. Mathira atĩa? Niĩ mũthenya ũmwe ndathiĩ kwĩ Ngai ngĩhoya, ngĩgĩa kahinda ngĩhinga, ngĩra Mwathani, we nĩwe ũĩ mũtũrĩre wakwa na nĩwe ũĩ kĩrĩa wendaga gwĩka na mũtũrĩre wakwa. Ngĩmwĩra ndahoya ũndeithie na kuma haha ũrĩa ndaugire ngiuma mũciĩ atĩ nĩ ndehokera mũtũrĩre wakwa, niĩ nĩguo ngwĩka thaa ici. Na ngĩigua thayũ waingĩra ngoro-inĩ yakwa. Na mũthenya ũcio nĩrĩo ndaiguire mũgambo wa Ngai rita rĩa mbere akĩnjĩra, "Ken, macio ũgereire rĩ, ũromahũthĩra gũthondeka mĩtũrĩre ya andũ angĩ, na niĩ nĩ ngũtwarana hamwe nawe." Na nĩho ndarĩkia thukuru ndathire ngĩandĩkwo wĩra wa insurance handũ, na nĩ ndarĩhagwo mũcara ũtarĩ mũru mũno. No rĩu ndĩ harĩa wĩra wakwa warĩ wa gũikara thutha wa computer gũgĩtara mathabu fulani, ngacoka ngakĩrĩhwo. No ndĩ hau nĩ ndaririkanire ciugo icio na ngiuga nĩ ngũtiga wĩra ũcio wa insurance. Na nĩho ndathire ngĩanjia kambuni ĩtagwo Fearless International. Na Fearless International wĩra wayo ĩrutaga mentorship. Mentorship nĩ kuga niĩ nĩ nyendete andũ ethĩ na nĩ nyendaga kũmenyithia andũ ethĩ, ona ũngĩkorwo nĩ ũragerera maũndũ maritũ, ona ũngĩkorwo bamĩrĩ yanyu kwĩna maũndũ matarathiĩ wega, ũngĩhoka Ngai ũcoke ũkinye makinya marĩa magĩrĩire, gũtirĩ handũ ũtangĩthiĩ. Na ũguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka. Na every time ndaririkana kũrĩa Ngai andutĩte, nĩ heaga more zeal ya kũgeria kwarĩria ciana nyingĩ nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩtuĩke ya kwagĩra. Kĩũria ngwenda gũcokia andũ mangĩenda kũmenya nĩ rĩrĩ, nĩ twacokire tũgĩiguana na aciari akwa. Reke njuge Ngai nĩ mwega. Baba akara na mũtumia wake rĩ, nĩ makinyire handũ makĩhĩngĩcana. Agĩthiĩ agĩetha mũtumia wa gatatũ. So ndarora ngĩona in terms of mentorship, baba tiga ũgĩ kidogo angĩhe haha na harĩa, he makinya akinyire marĩa na nginya nake rĩ, nĩ ndacokire ngĩmwetha thutha wa Ngai kwanjia kũhingũrĩra mĩrango ĩigana ũna ũguo rĩ, ngĩthiĩ na tũkĩheranĩra na mami, na Ngai nĩ mwega. Mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ marĩa mothe ndagereire matirĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa tarĩ ruo, marĩ thĩinĩ wakwa ta testimony, na nĩkĩo ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ twĩ nawe haha, nĩ tondũ rĩu nĩ ndĩmahũthagĩra nĩgetha ngahota kwarĩria andũ angĩ, kũmera you can become anything, na nĩ atĩa nĩ makinya marĩkũ wagĩrĩirwo gũkinya hĩndĩ ĩrĩa wakora maũndũ-inĩ ta macio. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ mami tũrĩ arata mũno, na harĩa hothe angĩkorwo arĩ, ũngĩkorwo nĩ arathikĩrĩria, nĩ ndamũgeithia mũno na amenye nĩ ndĩmwendete na njĩra Etagwo atĩa? Etagwo Felistas Nyambura. Akoragwo kũ? Akoragwo kũndũ gwĩtagwo Thome. Ĩĩ. O haha Thome? O haha Thome. Nĩ amakire igua maũndũ marĩa wagereire ma separate na baba wanyu? Amakire mũno na akĩrĩra, na nĩ kĩrĩro kĩarĩ kĩnene mũno, tondũ ndamenyaga we eciririe nda Thutha wa rũgano ruothe nĩ hakoragwo na lessons to learn. Atĩ he kaũndũ aciari magwo nĩ kũmenya, Nĩma. na hena kaũndũ anake na airĩtu magwo nĩ kũmenya. So ndĩrenda ũ specify, hihi no twambĩrĩrie na mũciari, tondũ era yao nĩyo ya kũ affect. Nĩma. Tondũ gũ separate kwao nĩkuo gwatũma ũingĩre mũtũrĩre-inĩ ũtangĩkaingĩra. Naguo ciana rĩ, fine, aciari nĩ ma separate. Njaguo nĩ gũthiĩ nako? Nĩ gũtiga cukuru ĩ? Nĩ gũthiĩ ndĩingĩrie maũndũ-inĩ matarĩ na njĩra rĩ? Kana gũgũthiaga atĩa? Okay, reke njambe njarie na aciari, njuge atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa tũkwambĩtie kuga atĩrĩrĩ, he ciugo ũngĩaria we wĩ ta mũciari, na rĩmwe nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtaramenya, na ciugo icio itũrĩire kĩronda thĩinĩ wa ciana ciaku. Ũguo nĩ wega ũkaroraga ciugo iria ũraria hĩndĩ ciothe wĩ mũrakaru, especially tigaga gwĩta mwana waku ng'ombe, tigaga kũmwĩra we gũtirĩ kĩndũ ũhana, we wĩ Tondũ nĩkĩo tũhũa. gũtuĩka. Nĩkĩo gũtuĩka, na ona korwo nĩ agatuĩka kĩndũ kĩngĩ, he mbara nyingĩ akarũana nacio nĩ tondũ wa ciugo iria waria Atĩ nacio. cingĩgakanjwo, between gũkanja na mwana ũcio gũ succeed, There is time, ũgũkorwo nĩ kũrĩ mũtereire maũndũ time maritũ. nene. Ũndũ wa kerĩ njuge atĩrĩrĩ, aciari nĩ mahĩtanagia, hakinya handũ no nginya mũtigane. Kĩndũ kĩa mbere ndamũthaitha, aciari arĩa mũranjigua, please consider ciana cianyu. Tigai gwĩka maũndũ marĩa maramũkenia tu o inyuĩ. Ambai mũikare thĩ ta andũ agima, muge atĩrĩrĩ, ciana ici rĩ, itiarĩ ho tũkĩhĩtania na tũkĩanjia, so reke tũtige gũcingĩria thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrahĩtanĩria. So ũngĩkorwo nĩ tũgũtigana rĩ, ũyũ egũthiĩ kũ, ũyũ nake egũthiĩ kũ, ũyũ mabataro make mekũrorwo na njĩra ĩrĩkũ, ũyũ nake mabataro make megũthekwo atĩa, nĩgetha rĩrĩ ona mũgĩtigana rĩ, mũtigatige ciana ici moko-inĩ ma caitani, tondũ hau ndigano-inĩ ĩyo nĩho caitani oyaga kanya ga gũthũkia ciana ici. Na reke njuge, barothi, kuma twaria nawe hĩndĩ ĩrĩa twaririe harĩa YouTube, aciari arĩa mararĩra mũthenya wa ũmũthĩ, there are thousands and thousands, aingĩ biũ, na issues iria cirĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ twatiganire na baba wao, kana niĩ nĩ twatiganire na mamu wao, mwana ũyũ akĩanjia kũingĩrĩra ndawa cia kũrebia, mwana ũyũ nĩ aperformaga wega, rĩu ndaperformaga. Ũguo ikarai thĩ mũtanakinya nĩ mwatigana, na nĩgetha mũhandle ciugo icio na mũhandle maũndũ macio. Ũndũ wa kerĩ nĩ harĩ anake na airĩtu. Rĩmwe ha maũndũ mekĩkaga, and I call them, they are beyond us, me igũrũ ritũ. Ndũngĩhota kũnyita mamu wanyu matũ, no ũnyite baba wanyu iniũrũ, ũmere tigai maũndũ macio mwĩnamo, endanai. Na wageretie kĩhũrwo ikobi ũkĩhorera. Nĩ ndageretie. Menya mbara ĩno ti yakwa, it's beyond. Ningĩ ndũrĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, ndũngĩthiĩ gũteithũra mũciari waku, Ndũngĩhota. tondũ no arie kiugo na gĩtũre gĩkũnyamarĩtie. Nĩguo. So nĩ wega ũkamenya there are things that are beyond me. Na kĩrĩa ingĩkwĩra, hoyagĩra aciari aku hĩndĩ ciothe wona kanya, mahoyagĩre. Na kũngĩkinya maũndũ ta macio nĩ manjia gwĩkĩka, etha mũndũ wĩtagwo mentor. Mentor nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũngĩkũnyita guoko agũtware kuma handũ hamwe agũtware harĩa hangĩ. Na nĩ ũguo nĩguo twĩkaga thĩinĩ wa kambuni ĩrĩa ngorwo ya Fearless International. Nĩ wega we wĩta mwana kana wĩta mwanake na mũirĩtu mũnini ũmenye atĩ there is a death maũndũ makwa, but the truth is drug abuse gũtirĩ kĩndũ ĩteithagia. Twathiĩ high, nĩ ũkũhota gũsolve maũndũ Nĩ maku. ũkũhota, gũtirĩ ũndũ ũgũsolve. Ũriganĩrwo nĩ stress. Ũgwĩkorwo harĩa ũmenyuĩrĩire na no korwo ũgwĩkora thĩ rĩu gũkĩra ũrĩa ũkuga ũgũthiĩ igũrũ. So nĩ wega ũgatua matua marĩa magĩrĩire, na itua rĩa mbere rĩa bata mũno nĩ kũgĩa na relationship na Ngai. Kũgĩa na relationship na Ngai nĩ kuga atĩrĩrĩ, he kiugo kĩandongoririe na nĩkĩo kĩndongoretie nginya mũthenya wa ũmũthĩ, barũthi. Gĩ thĩinĩ wa Psalms 27, kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ baba na mami mangĩndiganĩria, nĩ Daudi waugire ciugo ici, baba na mami mangĩndiganĩria, Ngai nĩ ekũnjoya. Na gĩthũngũ yugaga, "When my father and my mother forsake me, you will take me out." So nĩ wega kwĩhoka Ngai na kũhe Ngai mũtũrĩre waku. Ũndũ wa kerĩ, seek for mentorship. Niĩ ona ũguo ndĩrakwarĩria ndĩrakwarĩria barũthi, I am a mentor to thousands and thousands of students in this country. Waneka mentorship kũrĩ macukuru? Macukuru maingĩ mũno. Ona currently twĩna memorandum of understanding na Alliance Girls. Na ngwĩciria thaa ici nĩguo wĩna kĩbarũa kĩritũ. Nĩ kĩritũ makĩria. Nĩ twacoka tũrorete gũcoka cukuru. Ĩĩ. Na ciana nĩ irabatara kwarĩrio. Maũndũ marĩa mekĩte nĩ maũndũ maritũ mũno. Atĩ matihota mũciĩ rĩ. Thaa ici. Mbara ĩrĩa yarũagwo mũthenya na ũtukũ rĩ, Ĩĩ. no nĩ maramĩona. Mamĩonete yothe. Na kũrĩ megũthiĩ mathukuru thaa ici na issues in their minds. So harĩ mwana wothe maũndũ macio marekĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, my advice to them, look for mentorship. Na nĩkĩo ngugaga niĩ ona harĩa ndĩ thaa ici, I still have mentors. Ona wĩra ũrĩa ndutaga thaa ici, nĩ harĩ andũ arĩa ndoraga igũrũ rĩakwa, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩna maũndũ ndĩrenda gũteithĩrĩrio, I go to them and they speak to me. Ĩĩ. Wow. So kuma hĩndĩ ĩyo kĩũndũ kĩu gĩothe kĩahanĩkire, nĩ njũĩ nĩ ũgĩkore nĩ ũgĩkoranĩte na andũ aingĩ mũno mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ. So what would you tell ciana cia airĩtu kana cianake iria ciĩciragia solution ũramba ũkagweterwo mbia, ũkerwo ũrĩa ũgũcicaria? Nĩ ma, Kwĩna nĩ ma. mwanake thaa ici wĩ rungu rwa hihi sugar mummy, kwĩ mũirĩtu thaa ici aigĩtwo nĩ ma sponsor na ti ũmwe kana erĩ, tondũ kĩu nĩ ta kĩroho. Wagĩa na ũmwe, ũkuona he wa gũkũrĩhĩra nyũmba, he wa gwĩka ũna, he wa gwĩka ũna. So mũndũ ũcio rĩ, mũtũrĩre wake ũkoimĩrĩra kũ kana eke atĩa? Kĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, Ngai akĩũmba all of us, atũmbire na gĩtũmi, and there is a purpose to why God created us, na ũngĩmĩmenya, ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene mũno. Ngĩarĩria andũ nĩ ndĩmeraga atĩ nĩ harĩ mĩthenya ĩrĩ ya bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, na mũthikĩrĩria no nyende ũnyite ũũ. There are two very important days in the life of a man and a woman. Mũthenya wa mbere nĩ ũrĩa waciarirwo, tondũ rĩu nĩ wakĩheirwo responsibility na nĩ ũkĩheo mũtũrĩre mwega. Ũndũ wa kerĩ kana mũthenya of your life. So nĩ wega mũndũ wothe amenye, anake aya me thĩinĩ wa maũndũ maya, there is a purpose why God created you, na Ngai ndagũcreatire kana Ngai ndakũmbire ũthiĩ wĩra waku nĩ athuri akũrũ na atumia akũrũ. Ngai akũmbire for another better purpose than that. So kĩrĩa ingĩenda kũmera nĩ atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũcio ndũtũragwo mũno. Niĩ nĩ njũĩ arata twarĩ nao thĩinĩ wa maũndũ macio, amwe nĩ marwarire thaa icio, na amwe nĩ makuire, amwe makĩhĩngĩcana na tũmaũndũ kũu na magĩkinywo nĩ ngari magĩkua. So hatirĩ future thĩinĩ wa maũndũ macio. The best thing nĩ ũtigane na maũndũ macio na nĩgetha wanjie gũtũra mũtũrĩre mwega. Na kĩũria gĩgũtuĩka rĩrĩ, rĩu no wanjĩra ndigane na maũndũ maya, rĩu nĩ ha ngwanjia? Na rĩu ta mwanake wĩ rungu rwa sugar mummy ũramũhe mbia, ararigwo atĩrĩrĩ, fine, anake nĩ no nditamainaga mũtũrĩre wa family yake. Nĩma, nĩma. Ũguo rĩ, angĩthiĩ handũ arona tũbeca rĩ, kaingĩ ngoma nĩ akũhenagĩrĩria wĩikaikare ho, wambe ũthũkathũkũme, nĩ gũcoka ũgetha kĩbarũa baadaye. Hathara ĩrĩa angĩona nĩ ĩrĩkũ? Hathara ya kũgera maũndũ-inĩ macio nĩ rĩrĩ, money is not everything. One of my mentors anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ athĩni mũno thĩinĩ wa thĩ. There are some people who are very poor, the only thing they have is money. Wanyita? Kũrĩ andũ athĩni mũno, warora kĩrĩa tu menakĩo no mbia. So when you have money, ti kuga nĩ watonga. You may have the money no wage indo ingĩ. So andũ acio marateng'eria mbeca, mbeca, they are very shy. The more you run after money, the more it runs after away from you. Etha gĩtũmi kĩrĩa Ngai akũmbire. Wamenya gĩtũmi kĩu, mbeca nĩ igũka. Barothi, reke ngĩkwĩre, niĩ wĩra ũrĩa ndutaga thaa ici, kwaria ngĩ mũno, kanitha wa PCA nĩ twarĩtie thĩinĩ wa makanitha mao all over the country na mathukuru maingĩ mũno. Niĩ ngĩanjia ũhoro ũyũ rĩ, mandanjagia itarĩ mbeca ndĩrenda. Niĩ kĩrĩa kĩarĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ngũnyita guoko mwanake ũmwe, nĩ ngũnyita mũirĩtu ũngĩ guoko na mahote kumĩra na mahote gũtũra mũtũrĩre mwega. So hĩndĩ ĩrĩa ndanjirie maũndũ maya, gũtirĩ mbeca ndarĩ. Hena mwanake tu njĩrĩga gwĩka interview. That was the other day. Ngwĩciria na ĩkĩrĩ kũrĩa mĩtandao-inĩ ya YouTube na kũrĩa kũngĩ, na akiuga nĩ agũthikĩrĩirie mũno na wamũteithirie mũno kũhota. Ngwĩciria nĩ ũmũĩ, ĩtagwo, I think, is it Harun or so? Kandaiho oigire akomaga na arume. Ehe. Ĩĩ. Oh. Ũcio nĩ akũgwetaga mũno, nĩ akũiguire wĩ gũkũ na nĩ oigire nĩ ũmũteithĩtie mũno. Okay. Ĩĩ. So niĩ gĩtũmi gĩakwa gĩa kũingĩra maũndũ-inĩ ma gũtiarĩ mbia, no nake Ngai rĩ, as long as you're serving your purpose, mbeca nĩ ũgũgwetha. Barauthi mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩkia rĩ, nĩ njĩkaga kĩndũ gĩtagwo mentorship camp, na nĩ kũrĩ camp tũgwĩka Dithemba ĩno, na nĩ ngũkĩheana details ciakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda mwana wake oke no anjarĩrie. Camp ici supportagwo majorly nĩ makambuni marĩa manene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Nĩ na Safaricom nĩ partner naniĩ. Nĩ kũrĩ university rĩu nĩ ciokire na mwena ũngĩ. So look for purpose, gĩtũmi kĩa Ngai gũkũmba, mbeca nĩ ĩgũkũhe. Nĩ tondũ andũ arĩa mekuo rĩ, marakũria rĩu rĩ, no ũiga ũguo Ken, niĩ ndĩrenda mbeca nĩgetha hote kwamba kwĩiga wega. No rĩu akaga kwamba kũrora gĩtũmi gĩake, akona mbia ihenya, harĩa cigathi ciagĩre rĩ, agacoka kũrĩa oimĩte. Nĩma. Tondũ ta ũrĩa wonaga mũndũ atatuĩte itua rĩega rĩa gũtiga njohi rĩ, atigaga wiki ĩmwe, ũkĩgĩa na ka withdrawal syndrome, agacoka okuo, Ũgacoka tondũ kaũndũ okuo. kau no karamwĩteta, tondũ ndarĩ na purpose nginya ya kuma. Arona kamũtũrĩre kau kararĩ kega we, ndarĩ na stress. Nĩma nĩma. So tukĩrĩkia no nyende ũheane namba yaku ya thimũ, no hihi no woe ndagĩka ĩmwe ũgwete category cia andũ arĩa ũteithagia, tondũ nĩ ndagweta kũrĩ andũ, kwĩ andũ arĩa tũngiuga makomaga na arũme kana gays, kwĩ na lesbians, no wega kũgweta category ĩyo nĩgetha mũndũ ũrathikĩrĩria rĩ, na arĩ thĩna-inĩ fulani rĩ, ndenda hihi kwĩ disclose mũno rĩ, no ateithĩke through we. Okay. So thĩinĩ wa kambuni ĩno ĩtagwo Fearless Interview wauga, twanjagia kĩrathi gĩa 6, 7 and 8. Ũngĩkorwo mwana waku e thĩinĩ wa kĩrathi kĩu gĩa 6, 7 and 8, nĩ twendaga kũma prepare nĩ ũndũ wa life ya secondary kana life ya teenagehood, tondũ ciana nyingĩ ciũragĩra thĩinĩ wa teenagehood, na nĩ tũrĩ program iria tũkoragwo nacio iria ikoragwo ciĩ suitable harĩ ciana icio. Tũgacoka nĩ tũrĩ category ĩngĩ ya ciana iria ci high school. High school nĩ kuga kuma form 1 nginya form 4. Issues ciao ikoragwo cia a bit different gũkĩra arĩa me primary school, so nĩ tũkoragwo na programu ciao. Na nĩ kũrĩ arĩa fresh from university, from school, ĩndĩ nĩ ex candidate, ndarĩ aramenya nĩkĩ arenda gwĩka na mũtũrĩre. Andũ acio nĩ tũndiraga nao. Ũndũ wa kerĩ, kũrĩ aya morĩire thĩinĩ wa bangi na ndawa cia kũrebia, na kuma hĩndĩ ĩrĩa twaragia nawe nĩ ngoretwo na andũ hakuhĩ 30 arĩa me thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia, na most of them, by God's grace, again tinie na Ngai na kaũgĩ karĩa kanini ahete, I have seen them recover, na amwe ao testimony ciao ngwĩciria nĩ tũgũci maingĩrĩte thĩinĩ wa pornography. Amwe nĩ acio ũraigua nĩ lesbians, angĩ nĩ gay. Ngai ndaombire ciana ka Ngai ndombire mũndũ na njĩra ĩyo. Nĩ gũthũka andũ mathũkaga thĩinĩ wa process of life. So nĩ tũrĩ program iria iteithagia gũ correct maũndũ macio. Okay. Wow, thank you so much, Mr. Ken. Nĩ program ĩno nĩ kĩguni kwĩ mũciari, kwĩ mwana na andũ othe arĩa mangĩenda ciana ciao igaikara wega. So tũrĩkie na namba yaku ndũgĩ kũrĩa mũndũ angĩkuona. Ĩĩ. No ũndore thĩinĩ wa Facebook, no follow kambuni ĩno ĩtagwo Fearless International, nĩ ũkũhota kuona maũndũ marĩa twĩkĩte. So wathiĩ Facebook etha Fearless International. Ningĩ no ũndore thĩinĩ wa Facebook, niĩ njĩtagwo Sky V Ken, njĩtagwo Sky V Ken thĩinĩ wa social media ciothe, Instagram, Facebook na Twitter. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 455 414. 07 0722 455 414. Ũngĩhũrĩra nĩ tũkwaranĩria na nĩ njũĩ nĩ tũkũhota gũteithania na nĩgetha ciana ici igĩteithĩke. Njĩtĩkĩria ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, twĩna camp tũgakorwo nayo Dithemba. Camp nĩ kuga nĩ tũrehaga ciana nyingĩ kuma mathukuru different na makanitha, tũgacirehe handũ hamwe thĩinĩ wa mũka, good accommodation, irio njega ikoragwo twethete makambuni marĩa marugaga wega mũno, na nĩgetha tũkamarehera andũ mangĩmarĩria kuma makambuni different. So no ũnjarĩrie na nĩgetha ngwĩre makĩria. Okay, good. He mũndũ woria ĩ tondũ brother barũthi rĩu ndanoiga akĩrĩa mũndũ kana kĩ rĩ, kaĩ atakĩgeithia andũ nĩgetha tũigue kana nĩegũkĩgeithia mũndũ kana agĩtwĩre o rĩmwe. Ĩĩ, niĩ Ngai ndarĩ areka ũndũ ta ũcio, no kĩrathimo, no ndikĩrĩ ndĩrakinya hau. Okay. Good. Asante. Thank you so much. Thank you. Ũcitagwo Ken Kamau nĩwe tuma nake thĩinĩ wa Testimony Monday. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa oima naguo, ũhoro ũrĩa ngwendaga aciari.